Kuma matuko ma tene nyoka gwetagwo andu amwe magethiririmuko. Mpatie. No kuri makoragwo maciendete o ati tariu uma muthi wa guthomithia muingi maundu megi nyoka no mekuihuire museum ya Nairobi gucirorera ange magicinyita o ta mwana itanjira ya gucionia wendo. Haha twacemania na Wambui Njoroge uria ukoretwo agiuka guku mahinda kwa mahinda gucirorera. Ndiraigua thithi tondu ni kindu umenyerete. Back in high school. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano gũka gũkũ. Turoka tondu wa nyoka na crocodiles, so I was like happy. Umuthi tukire gucerekera nyoka, muthenya wa nyoka, na nĩ ndiraigua wega muno. No niki giki gicungiriirie ende nyamu ikoragwo itigiritwo hakuhi ni andu othe. They are friendly unless you provoke them. Kuringana na Jerry wa Kareri uria ukoretwo akiruta wira na nyoka guku kwa ihinda ria miaka 16 augite uge wake umumenyithitie ati nyoka imwe ciombitwo cikaranagie na andu mucii o ta nyamu ingi no kumana na witikio kana maundu mamwe andu manerwo macigie nimo matumite cietigirwo. Nyoka ciiragwo ni njuru no ndocokire ngimenya ti njuru ugu ciiragwo. Utangimicogotha ri itingi kuruma kana itingi uru ucio iragwo tingioneka ugakorwo ika associate na urogi tukamiringithania ningi na maundu moru hindi ya mugunda-ini wa Edeni tukonio ni njuru afu ugacoka ukaigua mundu hindi ria turathie gwika onokorwo ni horo wa kanitha uraigua mundu ni arathie kuragurirwo twaragia horo wa nyoka tu atiri kindu kingi twaragia undu negative wa nyoka. Marauga nyoka ni kindu kiendete thayo na ndiri yatengeria mundu tiga o ithoririo makiuria muingi ugatigaga gucihura kana guciuraga riria maciona. Na ndu ingi ni umeciragia ati nyoka ni njongi ndi undu wa uria wekirire hakiri-ini ciaku no nyoka ti njongi we uthaka we tariu ino ri urona ta i njongi no nyoka ino ndona uria ithaka we ndona maroro macio ndona uria re behave ni ona tariu tha ici uria rekana haha reo nyoka ti thaka. Nyoka ni thaka kuri ungirora uguo uge hey ano yende kugiirinda tariri ri na prints ya muthemba ucio. Oho mirire ya nyoka ni ngurani na ya nyamu ingi amu ndiriaga o muthenya no iria rita rimwe o kiumia kana thutha wa ciumia igiri. No iciria kongo gaka ni kanini no ungihura maita 7 wa kiongo giki ri niyo size iria kindu nyoka iyo ingihota kumeria na riu ri wona yahota kumeria kindu kiu ri kingiragwo ta uria we irio ciaku ithiaga cingiraga nda ciiga ciacio ithiite o ithiite uguo oko ni ricomokete uguo mwiri wayo hiana. Hoka ni thumu maugite ti ciothe ikoragwo na thumu imwe ciambaga kuruma mundu niguo mwikire thumu na kwina ingi cituagira mundu mata angikorwo arugamite mita 3 kuma hariri na hiyo kumeza hiyo mita 3 inalenga direct kwa ile kitu ina shine kama macho ama meno. Ukifungua mdomo itakutemea kwa mate na hiyo sumu yake ikiingia kwa macho ni kali sana hata kushinda pilipili. Hiyo nete andu marajitigira ugo no ni moragia ai uikaraga atia ndurotaga nditigagira. No hihi mundu agirirwo gwika atia riria rumo kana atwirwo mata ni nyoka? Chukua maji kama ni kwa jack ama kwa kikombe, inamisha huyo mtu ameumwa kichwa yake, ametemewa mate kwa macho kwa kichwa yake hivi, alafu mfungue macho, mwaga hiyo maji ikiteremka chini. Ukimaliza na hii jicho, then pia umuinamisha hii side nyingine, then pia mwaga maji ikienda chini hivyo. Kwa muda wa dakika 10-15 hivyo. Hapo mahali ameumwa ufai kufanyia chochote. Ati ile watu wanasema weke blackstone ama ufunge utai kabisa, ufai kufanya hivyo. Moritie muingi ucenjie mionere yao ya nyoka. Haina shida. Na usiende mbali, kana tu hapa. Inaweza tembea tu. Na guceraga kundu ta guku uthomithio ni undu uteithitie aingi amu no ikoragwo no teithio miturire-ini undu umwe na maria maturigiceirie. Ni cikagwo research ndari kwina research ireko ya cancer, tuge kwina skari ireko ya horo ya mirimo ta blood pressure, icio ciothe ni irekwo ni undu waki na nyoka ici
ici twĩtigĩrĩte. Koguo rĩ nyoka ti ũguo twĩciragia. Kuringana na ataramu arĩa marutaga wĩra gũkũ museum maugĩte nyoka kĩũmbo nĩ ta yombĩtwo ĩikaranagie na mũndũ no kumana na wĩtĩkio na ũndũire wa gũcihũraga ĩkinyĩte handũ ĩkahana tarĩ thũ ya mũndũ no nĩ kĩndũ kĩngĩikarania na mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma museum mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sagwo Jenga Wambui. Hey, chukua.